thikiririai mundu ucio rumaga rigathi wa Gachagua na gutie kindu araturehera ndoka kumuhe warning kana ni atia egotumite tumundu haha na ithwe twifagia atia sisi ni fagia tuko pamoja tweruteire kinya gokwa ithwe tutiramaka turuire rorere na turuire bururi twi hamwe ndina tigiti wa DCP tuguthie tukiaragia na tukionanaga asante sana. Kuna huyu kijana Gen Z ambaye anatafuta kiti ya MCA kijaba Gen Z hapo. Andu akamwagi mumerete aguo. Sema Gen Z. One time. Sema one time. Your Excellency karibu sana hapa Gatundu North. Na ithurekeire mwire andu a nyumba. Andu a nyumba emwe matirogaga na mutigetikire mundu oke gutugania Gatundu North na turugamite na kiama gia DCP. Mutigetikire tugayanio ni mundu. Sema one time. One time. Asante. Ndirarugama giti gia MCA huko Chania Ward. Haya, huyu Gen Z mwingine anaitwa Muchiri. Hii ma Gen Z ndio wako sawa sasa. Gen Z oe! Gen Z oe! Nitukenete ni kuona gitungati gitu. Rigathi wa Gachagua. Ithue rigathi tugukwira uu twita Gen Z. Tugite tutingienderio guoya no nginya turugame turoerere bururi witu kana ni atia? Gitugatia. Nie ndirarugama giti kia MCA haria Githubukoni ward na tigiti wa DCP. Karibu sana Rigathi Gachagua. Haya, huyu Ng'ang'a pia anataka kiti cha MCA. Harambe DCP Mugathe Deputy President witu tondu nowe twitikitie niwe ona umuthi tondu twari haha niho twari tukiuga tuguthura William Ruto mateithania na njamba iriku ni atwikire matharau kweli ti matharau atwikire ndie kuga hau uri ndukamake ni tondu Ngai ukuigite hau utugitagire tondu tiga waigatirwo na kou ni tondu wa kuona uria turanyarirwo ona uria thirikari ni ukiuga kaba ume ithwe tongere athiru na koguo muthuri uri Ngai watuigire handu hariku na koguo kindu kiria tungihoya muno ni Ngai amuige wega ona magerie ona marehe maiga macio mekurehaga na guku ona mahuthire mubunge ucio wa guku gwitu urenda gutunyarira we nduri kundu o guthie na hari ugatura tugathie ona tutikenda kumenya kana ni hega ithwe tukarumirira tondu ni turakwihoka hindi imwe ngerekia hau Mugathe kirikaniro ni kiaragio horo wa andu aria mari amangu na andu acio amangu maigire atiriri ni ahotu ni megukuira nja wa itura no na riria matwikire no matonya itura makiona ni mekuragwo ni thu iriku no makiumeria makiuga atiriri ithwe tugutonya itura tondu kwena irio ni kaba tukuire kou handu ha tukuire nja ni ngara tugukurumirira tutonya itura riria riagiriire tondu ona riria gwathire uguo othe gwathire uguo noguo gwahanaga na tukwenda kuga atiriri andu aitu nie ni muyi mwana thura itura riri na ndanamutetera ona riria kwana rehe thina ndanarugama nau hindi ino wengi ingikoimira o haria ngoimirira either ni giti kia MCA kana kia mbunge mumenye turi handu haha na tutigakorwo tugeciria undu ungi tondu nie ndoraga muthuri uyu ndamuona TV-ini mere aragia no ere ajaragia uyu ni namba imwe Kenya kwaria ma na nie ndi namba cigana na gutiri undu ungi na no muhaka tuone maundu magithie na mbere uria kwagiriire guku na mutikerwo ni mundu na tugaga atiriri Mugathe tugaga atiriri ona kungikorwo ne nyanje ona kungikorwo ne mboco imwe yagwa twinyura kana tiguo ithwe twekendu turona riu mundu we Githumo na matiamuhete kura kana tikuo ri na guku gwitu ni aregete guka guturehera maendeleo tiga mahe tiga ke aende asiende Kasongo aende asante sana. Asante. Niko hapa na mheshimiwa Wainaina wa Jango. Come on.
Kamwangi Kamwangia Jango Jangwa Wamunyoro Wamunyoro Nemwake na kumarera Munyoro Eno nenyo mojiarete Node muhenie Node mutara handu hatari hega Mangai haha neho turi Nega Neharaonia Nehakonia Wale wana jaba eranyita ndegwa hia oguo Andrama kane gwikia mateke Nimokomeria mateke Nimokomeria mateke Mangai oko mutienda minyonyo Reke inde mwira haha neho twekete atia Na muthuri uyu athiete kwa Matiang'i akamuikia thiini nda agathie gwa Kalonzo akamuikia thiini nda agathie kwa Mathakaro akamuikia thiini nda agathie kwa mundu wetagwo Munya akamuikia thiini nda agathie kwa muthuri wetagwo wa Malwa akamuikia thiini oete bururi mugima nituranyitana oguo nimakerana atiriri tathikiririai mundu umwe niwe ukarugama president thiini wa muungano uriku mathura Gachagua witu niwe wiku oria marethura niwe gwika atia akanyitwo baru ni andu ki ona nie Njanguri tukiaritie nake uria tugakorwo twe thirikari-ini iyo twe na gatundu no thiku thiini niguo tweheria menyonyo Mangai ni mugwitikira kwiyandikithia ni mugwitikira mutigathario thoko ringi nona thoko ino Mheshimiwa Rigathi Gachagua thoko ino maroke kiroko thinacara ma atumia magiuka makorire andu macio ibara mboga ibara kira kenge kibara niki githiaga na mbere kaguthia atia guku haha ikegania haha mwana arakwirire moko-ini ma muthuri akuage muthuri ucio araroga na mwana nimuronire uguo nimukwenda maundu mau mathire biu ona ndauga Kasongo mukauga one time Kasongo aende nyumbani uongo kuharibu uchumi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niko na mama wetu Mama Nungari ambaye anataka akuwe mama county. Andũ akwa mwaki mũrĩega tũgeithanie iciarĩra-inĩ. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ gwĩkua ndekuĩte, no rĩu nĩ gwĩka atĩa? Nguĩtwo nũ? Nĩ ngwenda kwamba kũrehe pole kũrĩ andũ aitũ a thoko ya Kamwangi. Kamwangi nĩ ũndũ wa gũtharĩrio, no nĩ tũĩ atĩ wathani ũyũ no gwĩka atĩa? Na tũkaũruta na kĩ? Na kura citũ. Atĩ na kĩ? Inyuĩ mwareherwo indo mwĩke atĩa? No kura mũmenye nĩ ha? Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ andũ a kũrĩa mboco, mũrĩ andũ a kũreherwo noe. Ithuĩ tũrenda maũndũ ma thibitarĩ magĩrithio. Wĩra ũrĩa wahetwo anake aitũ kaci kwa vijana wĩke atĩa? Na ta mamu wanyu, ĩndirĩ mami mwega, wĩra nĩ ndutaga mwega kũrĩa wa gũcokereria rũrĩrĩ. Na niĩ rũrĩrĩ rwitũ ũguo njokanagĩrĩria ũrĩa ũratũcokanĩrĩria na gũtuonia kũrĩa tũrathiĩ. No na ithuĩ tũtirona Ikamba mena kĩama kĩao, Western mena kĩao, ithuĩ gitũ kĩrathogothwo nĩkĩ? No mwaka tũkorwo na baba, na baba witũ tanĩrĩra imuga no. Na baba witũ nĩ mũndũ wĩna hinya na ndarĩ guoya, arĩ ũcamba nĩ atũtetagĩra. Koguo rũcinĩ tene Ngai amũrathime. Haya, niko na Deputy Chairperson wa chama cha DCP, Mheshimiwa Peter Mwadhi kutoka Limuru. Hey! Andũ akwa Mwangi mũrĩega, nĩ mwendete njamba ĩno ĩtagwo atĩa? No wendete Rigiji kwa mkono nione. Haya basi, ũguo mwaigua njĩtagwo Mwadhi Peter, na niĩ ndĩrarĩ MP wa Limuru, nĩ niĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa DCP. Ũguo wĩra wakwa nĩ gũcaria andũ aingĩ ega ta inyuĩ
Aria marenda kuingira thiini wa kiama kia kiama kiriku ndimwira mukuingira oya thimu haya ikira star ikira 5 uga kibugu kenda ikira hash hihinya utonye thiini wambe ume kiama kiria uri toria ndiroimire kiama kia Jubilee wona warĩkia ũguo ucoke wikire kodi ya kiama gitu kia DCP na kodi itu ni 8 na 2 na 9 warĩkia gwĩka ũguo ũgwĩkora hau thĩinĩ now you are a member of DCP. Harambee! Thank you. Harambee! Jenzimpo. Hebu nione mkono. Jenzi Aya, muko na kura. Muko na ID. Mtaamuka mapema. Chama itakuwa gani? Tukiongozwa na nani? One murona tena itherũ. Aratwara Kasongo gatukania mae na ke. Na muroko mwendo akorwe hau. Asante. Aya, o mundu wothe wa Rigiji mkono juu. Haya. Mungu awapende sana na asante Niko na sana. MCA wetu wa Gituamba. Mheshimiwa MCA elected wa Gituamba. Salimia watu. Thengio muno mheshimiwa Rigiji ni undu wa uka gwitu Gatundu North. Maritwa makwa njitagwo Francis Murima na niĩ ndĩ mũthure kũrĩa Gituamba. Karibu na nĩtũkwendete muno. Asante sana. Asante. Ndina mutongoria wakwa mwega mwanake wakwa njamba ya ruriri aheirwo ciringi milioni 20 nĩ Ruto endie ruriri akimwira atwarire nyina neguo akeraga kwenderio guoya Senator Karongo Wathang'wa. Hey. Kamwangi hoye. Harambee! Huku tunasema one term. Harambee! Rigiji karibu Gatundu North. Nilikuwa hapa juzi na watu hawa wa Gatundu North wa Kamwangi wakaniambia wangetaka ukuje kutembea uwasalamie. Ithe ndageuka. Ithe Rigiji ndari haha. Getungati 001. Andũ a Gatundu North ta wĩciria ndagĩka ĩmwe wĩyũria atĩrĩrĩ ĩkorwo Mount Kenya rĩ ndĩrĩ mũtongoria ta Rigathĩ Gachagua mayao ta imagine tũtigĩirwo Kĩmani wa Icũng'wa singũkũo kumeharibika tũgĩkĩrĩte inyatha mayao lakini sababu tuko na Rigathĩ Gachagua mũtongoria witũ mutongoria tamakaga mutongoria arugama na ruriri nikio na ithuĩ twĩna mayũ tukaigana nginya tũngĩaria tukauga tũtingĩmwendia manie mwathurire ona itarutĩte kĩndũ mayao ona posta ciakwa itekinyĩte gũkũ Rigiji lakini watu wa Gatundu North walinipenda na wakanichagua na nikio itangĩmwendia mayao nikio itangĩmwendia na ndio maana tunasema mimi nimefurahi sana kuona mheshimiwa Muthua. Tulikuwa na MCA wakati mmoja. Na Rigiji sisi ndio tulipitisha pesa ya hii soko. Ikatengenezwa na gavana wa kwanza wa Kiambu. Lakini hapa juzi wamebomolewa. Na sisi tunasema si ati hatutaki maendeleo, hapana. Sisi tunasema ukileta maendeleo usibomolee watu kazi zao wapoteze mali yao. Si mambo ndio hayo? Harambee! Ya mwisho, mimi najua kuna huyu Kindiki na wabunge wenzake wanaendelea na hii maneno inaitwa Economic Forum. Hii Economic Forum wanaitisha wewe ID. Hiyo ID tumegundua ya kwamba wanachukua ndiye waende watoe wewe kwa IBC. Ndio ukifika wakati wa kupiga kura ati wewe upate jina yako haiko. Sisi tunawaambia wakikuja sababu tunataka hiyo pesa yao tukule. Wewe akikuitisha ID namba 3 za mwisho unadanganya. Si mambo ndio hayo? Unasema 2179 3Y pale mwisho unasema JKLP.
Si mambo ndio hayo? Sisi tunasema Rigiji, tunakuunga mkono, tunakupenda sana. Harambe! Acoke rĩngĩ. Githĩ tiguo? Nĩgetha mbunge arĩa maratwendia mayao matindaga magĩtwĩra matindaga maikarĩte hakuhĩ na Ruto atĩ nĩgetha maendeleo moke. Na nĩ mbeca ciaku we irio tinĩtio. Nĩ ta we mũthuri atĩ he mũthuri wĩtagwo John